ari na ngi aciari yake onginyagia akigana kuthie cukuru tomo kuri mwaka-ini wa 1985 Beth Muthoni ni ambiririe cukuru wa Kahugu-ini Primary School kuria ekire kigeranio giake gia KCPE mwaka-ini wa 1993 kuri mwaka-ini wa 1994 ni ambiririe via gutuma njuiri hair dressing kana salonist na akirekia kothi iyo ni andikire wira wa saloon mwena wa Juja Farm. Thutha ucio ni ameire Kitengera kuria andikirwo wira ni kambuni ya EPZ niyo Export Processing Zone na akiruta wira nginya mwaka wa 2021. O mwaka-ini ucio wa 2021 ni acokire guku mucii kwao na agithie na mbere na biashara ciake cia urimi uria arakoretwo akiruta nginya muthenya wake wa mwisho riria arahurukire. Ciana kuri mwaka-ini wa 1998 ni arahirwo na mwana wake wa mbere niwe Newton Watako na thutha ucio kuri mwaka-ini wa 2015 agitanahirwo na mwana wake wa keri niwe Quinta wa Buimu kanitha. Beth ari mwana ni ambiririe kanitha wa PCA Ng'enda Church. Thutha ucio agituika murumiriri wa ikundi mwanya ta Church School, Brigade na Youth nginya guthama gwake. Athamire Kitengera mwaka-ini wa 2004 ni ingirire kanitha-ini wa Goe Worship Center Kitengera kuria ari murumiriri murumu nginya mwaka-ini wa 2021. Kuri o mwaka-ini ucio ni acokire guku mucii Karibu kuria ambiririe kurumirira kanitha wa CFF niguo Christian Foundation Fellowship mwena wa Gatundu town. Mwaka-ini wa 2024 ni ingirire kanitha wa Emmanuel Breakthrough Gospel Church Mutomo kuria arakoretwo ari murumiriri nginya gikuo giake. Ni arari mundu wendete mahoya muno, kuhunjia, kuinithia nyimbo cia kugoca na cia mahoya. Gikuo kuri mweri 16 Januari Beth ota mutugo wake ni athire nguruga-ini cia Kimunyu mahoya na kumatha Ngai wake. Ndaigana gucoka mucii uria augite na nikuo acemanirie na gikuo giake. Arahurukire na ukuru wa miaka 44 years. Ni atiga ciana ciake igiri, Milton Watako na Quinta wa Buimu. Mwathani waheanire Beth Muthoni na nowe wacokera ritwa riake rirogocu. Amen. Ituhuri muritu cio muhiri wega ni tondu gututhomera na utaratibu mwega muno. Turi twakinya hau ni kuri na tribute ekoina tribute yaku ni gwenda ihinda riri ukiha nigetha tuhote guthoma na nigetha tuthii wega. Alikuwa analipa. Unajua mimi si afisa na mimi si wa serikali. Wewe na CS mnaweza kosa kusema hivi, manake mnaweza kosa msahara. Na watu wakifight for their right wanakuwa intimidated. Kuna mama hakutibiwa kule Kenyatta, alikuwa anahitaji operation. Na wakati alienda kule kwa SHA, hizo former MPS SHA, hiyo SHA na SHA na Chincho, hizo zote. Simuliona hii kesi ikienda kule Kenyatta na akaenda kwa SHA ikamtuma kwa CS. Jana akaenda akashikwa na alikuwa anaenda kutafuta na haki yake. Maana yake ako na ugonjwa wa roho. Ana fight asikufe, si ndio? Ukweli ama uongo? Nimesema hivyo maana yake sitaki watu wa media waone kama mimi ni politician. Sifai kiti chochote. Ningependa kufanya position, ningefanya kitabu, mimi ningeanaga Mungu. Wakati mama alikuwa ana fight for her life,
Jana alienda kule hospitalini kule alikuwa ameadmitiwa. Walimvuruta wakimshika. Just one mother anashikwa na zaidi ya askari 10 na wangapi? Unashindwa alikuwa anavutiwa kwa nini? Ni kitu tu agam request ya kuja kwa police station. Aandikisha statement. True or false? Tuko hapa kama familia, mioyo yetu ikiwa na uchungu mwingi. Uchungu wa kwanza ni ya kwamba askari anaweza simama huko akifuga kefu aseme Beth alijiangusha. Hiyo tunakataa. Tunakataa ama tujakataa? Tunakataa. Beth angekuwa amepanga kujua hapa alikuwa anaishi peke yake, angechukua kaba ajinyoge hapa. Mali tunaenda kupumzisha pale chini, maana yake najua mtafika, kuna avocado za huku zinaitwa hasi si mrefu, akinyogea hapo. Angengojea kuintaende shule, akunywe dawa na apumzike. Ukweli ama uongo? So yule alimention ya kwa Beth alienda kujua huko, tunataka kujua na tunapeana pressure kwa serikali. Wakati hii jambo happen on Saturday na tulikuwa mpaka hapo usiku wakati nilipigwa simu imehappen. Tukaenda na watu wa media. Tuligoja watupe report tuone mwakilishi mmoja wa serikali ama hao askari on Saturday mali tukafanya postmortem. Tukaanza kuweka pressure katika online. Most of these media mimi ndiye niliwatafuta waje hapa tukiwa na Mario ambaye yako hapa. Na that's why tunajiuliza ni kwa nini wale watu Beth alikuwa nao kule hakuna mtu bado hata sasa ameshikwa. Tunahitaji haki. Manake Beth hakwenda peke yake, na tukifuata video zenye zinaendelea kuna watu walienda nao huko. Kongo hata ukiwa mweso wangu huku sidhani tunaweza kuna group nimeona umekuja nayo. Ukitoka hapo ukose moja si lazima upende kujua kwa wapi. Wazi ukaenda hivyo. Ndio tunataka kujua kilicho muua Beth. Tunaweza sisi hapa tukisema amepumzika vizuri tukose kuongea ukweli. But justice for Beth. Justice for Beth. Tunataka ijulikane na nimesema sitaki kitu yote. But justice of Beth. Na nimemesha ni vizuri askari alisema jana Beth alijua aende abiwe. Beth alikuwa anaishi peke yake hapa. Angekuwa ameproni kujiua, angejinyongea hapa tupate kwa nyumba. Akijinyongea huku chini kuna mashamba na miti na angegoja kuita aende shule, maana alikuwa anakuita wote wawili, akunywe dawa tupate Johnny ameenda. So hiyo neno la kusema Beth alijiurusha linatuumiza roho. Na roho yangu imeumia. The whole last night wakati nilipigwa simu saa 7. Mheshimiwa sijarani kusikia kitu kama hiyo. Hakuna mtu anaweza anguka hapa and then ukue pulled away 50 feet na ulikuwa umekufa. Hiyo si kitu cha haki na we deserve respect. We deserve a good report kwa askari hapo wanalipwa na revenue zenye zinalipwa na watu wa area hii. Asante sana MC. Ukawa wale headmeni na headmeni ndona headmeni tugite wega muno na nikureke twarikia riu ndeke no ndirenda kuhe mheshimiwa nigetha atwire ni arutite wira munene muno uri-ini wa Beth kushughulika hapa na ndaigua mundu wetwo Mario huko Mario Mario heja bege guhe muno na wetagwo Mario eho oka nego mone utete na kwira munene muno na ndo akuhe na Mario rumu Mario no rauma wetagwo Gatonya na ni andu oka ono wetagwo Mario Dedi jealous man Wadani agosho rĩngĩ nĩtagwo Mario Nderi na njigana ũguo njigana. Haya, mũhorere iruhĩ mena ũcio ũngĩ uma wetagwo Gatonye ũngĩka kaũndũ wende gũtwanishwo thaka nacio tũmarũtĩrwo muonoka mũgũra China indathi nĩgetha ndakana gũtwanishe. Haya, mheshimiwa hane utite wĩra mũnene mũno rekei tũmũ appreciate na rũhĩ na tumwe handu atugeithie. Karibu sana. Thank you. Kwa family ya Watako tukoretio nĩ ciana ciake mũtambũrũko wa mũciĩ ũyũ wothe ndwa nyũmba ĩno yothe ndona Elda Tito haha na waziri our senior son chief wa kũrĩa Gathage tongoria kanitha arĩa me haha Lord Bishop na tongoria arĩa angĩ me haha kanitha ngathĩ ngũrani itiganĩte na inyuothe andũ arĩa maumĩte kũraihu na gũkuhĩ andũ a media othe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
tukirore ucio ungi munene wagithio ni Kongo Smart Kawanjiko kana kanini kongi. Thank you muno. Ndikwenda kwaria muno tondu ni ndirari ha muthenya wa ira na no tugukorwo tukiaria mitambo-ini na gwitindika maundu maya. Njuge ni njitagwo guo Mwaigua, witu ni ha Rugoko itura riri kwa muthuri wetagwo Kung'ũ wa Muthira kana Kung'ũ wa Mitua Migwi, na kwa hinya na wendi wa Ngai ni niĩ nyitĩrĩire gĩturwa kĩa MCA kahinda gaka ka mĩaka 5 mwĩrĩga gũthurana, na nĩ tũraruta wĩra harĩa tũkũhota. No reke nyambe njuge atĩ ndinoka gũkũ nĩ tondũ nĩ niĩ MCA wa itũra rĩrĩ, ndoka nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ, na ndoka nĩ tondũ kũndũ gũkũ andũ aya nĩ ndĩmoĩ. Niĩ ngĩthoma kũrĩa Ng'enda ndageragĩra o haha tũkaringĩra haha, koguo nĩ kũndũ ngũmenya. No ndũkĩrĩ itũra no nginya mũndũ agĩkorwo arĩ ho, kana tiguo? Koguo na kũhana ũrĩa kũhana, ona itangĩkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ no nginya ingĩũkire nĩgetha tũnyitanĩre na bamĩrĩ ũrĩa arĩ mũtugo wakwa niĩ ona kuma rĩrĩa itarĩ gĩtĩ-inĩ. Njuge ona kũhana ũguo kũhana, no nginya tuge atĩ Ngai nĩ Ngai, nekaga wega na ũru hĩndĩ ĩrĩa arenda, githĩ tiguo? Na gũtirĩ mũndũ ũtakauma mũhuro wa riũa, twambe tũiguithanio, githĩ tiguo? Beth ararĩ njamba ya wĩtĩkio kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ, na agĩthiĩ kũrĩa arathiaga kũhoya, githĩ tiguo? Ethe Ngai wake hihi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo, bũrũri ũyũ ũhana, maũndũ marĩa mangĩ marakĩmũtwarĩte kũu, githĩ tiguo? Korwo kũraroragwo mũndũ ũrĩa mũũru mũno, no ũkorwo amwe me tent-inĩ ĩno Bishop nĩo mangĩrambire gũthiĩ, githĩ tiguo? Koguo tũtirĩ haha ithuĩ nĩ tondũ wa kwagĩra, ona ithuĩ tũrĩ kandidate ya gwĩka atĩa? Kũhurũka. Koguo twambe twĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũhana nĩgetha ngoro citũ ihone, na ithuĩ twĩ thirikari. My brother Mũrũnyũ, no nginya ũngĩaria ũguo ũngĩaria, tondũ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria tondũ nĩ mwatũheire wĩra wa kwaria, githĩ tiguo? Kĩhoto kĩa Beth na nĩ monete ngiuga na nĩ ndĩraria na waziri wenjũ nĩ tũkũnyitanĩra hau, no nginya tũtigĩrĩre atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ yagĩa na closure ya ũhoro ũrĩkũ? Ya ũhoro ũyũ. Rĩrĩa tũrĩga gũkorwo na gavana haha mũthenya wa Wednesday harĩa Karembu, nĩ mwaiguire ngiuga ngurunga icio cihingwo immediately, githĩ tiguo twaugire? Beth ti wa mbere kũhurũkĩra kũu, nĩ tũrenda kũmenya nĩ biacara ĩrĩkũ ĩthiaga na mbere kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na thirikari no nginya ĩrute wĩra wayo ũrĩa ĩhetwo nĩ gatiba, githĩ tiguo? Tũtingĩtĩkĩra tũikare ũguo ningĩ tweterere atĩ tũiguage ningĩ atĩ twĩ mathiko mangĩ ma mũndũ hihi ũrathiĩte o kũhoya kũu ningĩ nĩ oragĩrwo kũndũ kũu. Tũrũgano tũu tũrerwo rĩ atĩ anga kũrathire rĩ, nĩ tũtige kũheo tũstory tũu. Ithuĩ tũrenda kuona kĩhoto kĩa Beth, kana tiguo? Ithuĩ tũrutaga wĩra thĩinĩ wa county government na acio angĩ me national government, ũhoro wa security national government, no ũcio ndũkũgiria twarie maũndũ marĩa tũkwenda kwaria megiĩ Beth. He kairĩtu tugatigwo kanini haha mũno, no nginya kagĩe na closure ya ũhoro ũcio tondũ kena ruoko. Mwana ũcio aneneha rĩ, tũkaugaga kĩhoto gĩake twahũranire nakĩo na njĩra ĩrĩkũ? Twarekereirie ũhoro ũthiĩ ũguo? Hau tũtigwĩtĩkĩra, na niĩ ndauga ũguo kũrĩa gũtwaragwo andũ arĩa maragia ma ndwarwo niĩ. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na mĩaka ta 7 haha, Abna nĩũkũririkana he mũirĩtu woragĩirwo wa itũra rĩrĩ ritũ wetagwo Njambi, woragĩirwo nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Riruta agĩitĩrĩrio acid, mũkũririkana? Ndarĩ raini ya mbere twĩna mari ũcio wona haha na kĩhoto kĩa Njambi nĩ kĩonekanire. Rĩu na gĩkĩ nĩ njũĩ no gĩkuoneka. Koguo reke tũmbe tũhurũkie Beth na gĩtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai tondũ Ngai no arakĩona, Ngai nĩwe wonaga maũndũ mau mothe, ũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ story icio cirageria kũgarũrwo, Ngai no kũheana kĩ. Njuge thank you waziri tondũ no ũhoro wa kairĩtu kau Beth, ona nĩ ndĩ mũciari thukuru wa Ng'enda, Beth nĩ tũracemanagia nake, koguo Wambũi nĩ ndĩramenya nĩ egũthoma na wĩ hau na twĩ hau nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra Wambũi nĩgetha athome. Rĩu ona njamba ĩno nao tũngĩhota kũmĩnyita waziri tondũ we nĩwe ũkĩrĩ obici nene kũngĩra harĩa. Rĩu ũngĩmuoya ona okorwo handũ anyitĩrĩire rĩ, andĩkwo permanent gwa thirikari, githĩ tiguo? Angĩandĩkwo permanent gwa thirikari rĩ, ndakũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wao.
kaini tukaogi gatigo na mbere koguo nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka ũguo waziri reke tũgerie kũnyitĩrĩra andũ aya na nĩgetha family ĩno ĩgĩe na thayũ. Niĩ ndikwenda kwaria maingĩ tondũ wa mbere niĩ ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ mũtongoria. Mũteti eciragia ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka, no mũtongoria eciragia ũhoro wa generation ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũramenya gũtirathiĩ wega, ti atĩ no twĩrigithie bũrũri-inĩ tũtirona gũgĩthiĩ wega, no tondũ niĩ ndicagũrĩtwo national government, njagũrĩtwo county government, ithuĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa tũreka na andũ a gũkũ kĩa Mwangi nĩ monete kwĩna ũgarũrũku mũgarũ na ũrĩa maũndũ mekagwo hau kabere. Githĩ tiguo? Okorwo nĩ basarĩ mũronire nĩ tũraheana tene basarĩ gũkũ gwitũ wendagĩrwo ciringi 1000 fomu nĩgetha ũneo ciringi 2000. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maraheo basarĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtagio ona ciringi, na nĩ tuongereire basarĩ rĩu mũndũ ũrĩa tũrahe mbeca nini mũno nĩ ciringi 5000 na maũndũ mangĩ maingĩ tũragĩka gũkũ gwitũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmeka. Kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ reke tũhoere thirikari ĩno, ndungata citũ na andũ arĩa a wĩtĩkio, tũhoere bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ no gũcenjie ona kũhana ũguo Ngai tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩ njũĩ no agarũre maũndũ na nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega. Na njuge anake aitũ mbeũ njĩthĩ reke twĩtĩkĩre kũingĩra twĩna TVET haha Gathage, twĩtĩkĩre twĩke kothi cia moko nĩgetha nafasi cioneka tutuĩke gũteithia andũ aitũ na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ megũteithĩka. Waziri hau naho wona kũrĩa waigua twĩra twatangathwo nĩ gavana, tondũ gavana nĩwe ũkĩheanaga tũmawĩra kũrĩa, reke tuoye andũ aya aitũ tũkoya andũ erĩ atatũ itũra magathiĩ kũrĩa makona wĩra. Githĩ hau ti hega? Twĩna gĩthaka kĩ haha ũguo Assistant Chief gũkũ Kaburi, mũthenya wa rũciũ nĩtũgakorwo tũgĩgĩtũgũta rũciũ nĩgetha gũthere nĩgetha andũ acio matige kũnegena kũrĩa thibitarĩ ĩno itũ ĩ haha. Waziri nĩ kũrĩkĩrĩria irarĩkĩrĩria ũhoro wa procurement, wona yanjia nĩ njũĩ nĩ kũndindĩkĩra gavana akũiguĩte mũno rĩu agũtindĩkĩra na nĩ wĩharorera niĩ ndarũa nĩgetha ũkinye hau kũrĩa mbunge ndaigua andũ kũhetũka ngaigua ca. Rĩu nĩ njũĩ nĩ kũndindĩkĩra hau thibitarĩ ĩyo yanjie, njamba ici cione wĩra gũthondeka thibitarĩ ĩyo na maũndũ marĩa mangĩ tũgũgĩkorwo namo. Nginya hau ndikwaria maingĩ, njuge Ngai atũrathime na atwĩke wega. Ambuna ndĩraugĩte gabara gaka gaitwo maĩ tondũ mahiga matikĩrĩ kuo, ona nĩ gaitwo nĩgetha karũkũngũ gathirathire. Nĩ hĩndĩ ndona rori yoka gwĩciria nĩ gagĩthondeka hau, koguo tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria family ĩno na mũgĩe na thayũ. Nĩ njũĩ Ngai no egũka nĩgetha atũteithie, no kĩhoto kĩa Beth no nginya tũtindĩkane nakĩo, na acio mararuta acio thigari rũhonge rwa ũthuthuria matige gũikara mũno ti ũhoro ũrekĩirwo atĩ anga gũkũ anga ũrathiĩ anga gũtirĩ na process nene marabatara. Githĩ tiguo thimũ ĩyo kũrerwo yahũragwo rĩ Safaricom ithe matirĩ ho, ithe matikũmenya no ũcio ũrahũra, ũcio mararagia nake rĩ ithe matikũmenya, mĩario ũrĩa mararirie githĩ ndĩrĩ ho. Basi magĩtũtige gũtwara ũũ mabuku ma marathoma nĩ ithuĩ twandĩkire. Thank you. Mũhũre iruhĩ rwega gũkũ ndogũkũ ingĩ nĩ akuhĩ no ha rũgongo nĩ harĩ mũhũre iruhĩ onake maraiga atĩ ũguo tũranegena rĩ ona tene hĩndĩ ya Bibilia nĩ kwarĩ maũndũ mekagwo marĩ moru mũno, mekagwo na ndungata cia Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩkĩo nyitĩte Biblia ti nĩ ndĩrahunjia no ndenda gũthoma kamũhari kamwe karakarĩtie Daudi mũno, ekĩtwo ũndũ warĩ mũru mũno tũrĩa twĩkĩtwo, akĩra Mwathani atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zaburi 22 mũhari wa 16 Psalms 22:16 amu ndĩmũrigicĩrie nĩ magui, nĩ andũ etaga magui, amu ndĩmũrigicĩrie nĩ magui, ndĩmũhingĩrĩrie nĩ kĩũngano kĩa arĩa ekinaĩ, nĩ gũtheca mathecete hĩ ona nyarĩrĩ, mahĩndĩ makwa ndahota kũmatara mothe nĩ kũhinyĩrĩrĩka, nao no maitho mangarangĩire o meĩndoreire, ona rĩu maikarĩte matũkarangĩire maitho, maikarĩte makarangĩte maitho marĩ o gũkũ ti atĩ mekũraihu, megũkũ ona nĩ mokire na matũmana, maikarĩte matũkarangĩire maitho o matwĩroreire, tũrigicĩrio nĩ magui ma andũ. Gũtirĩ mũndũ ũgĩka we na mũndũ haha hehega nĩ ta acio Daudi oigaga atĩ ndigicĩrio nĩkĩ anĩrĩrai nĩnyuo meta ũguo nĩ Biblia yoiga ũguo yoiga atĩa matũrigicĩirie matũkarangĩire maitho na magĩkarange biũ nake Ngai no we matũra maitho mau. Rĩu nĩ tũthiĩte wega mũno
Ndena tuthie tioguo tuthie kwa Ngai. Na kwa Ngai kwenda guthie andu makenete, andu mabano uguo makenete macanjamukite. Baby ahurũkie ũhoro na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ithuĩ no tũkũgoca Ngai. No Ngai ũcio atindĩkane na acio mekĩte ũũru, acio matũrigicĩirie, matũkũrĩire maitho na kĩ? Aya, tinie ndoiga. Timo and the team. Rũgamai na igũrũ. Ngeithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwe. God is good and all the time. Our bishops tukatira twina geni yetu akuma ya igotokana kuma Eldoret na kuria kungi na ikaria guku murega inyuothe murega ringi hamaritwo ni Gitawa Mwania as a chief wa Gathage Sub-Location. Gathage ni moria no karebu nyite Gathage njuge ndoka personally kurehe policy yakwa kwi muthuri ugwitwo Watako kana baba wa Beth ni murata wakwa miaka mingi na kumana mihang'o mingi uguo ndaiga reke njuke tu. Chief wa kundu kwetagwo Samuel Kamau wa Munene no Samuel Munene wa Kamau sister yao nĩ tete muthuri wake nĩ kuo athire kumagaria tondu nĩ nginya akimutware njue ona no kumana mathiko na harĩa Ngama mwanake wa gũtũtũ nĩ thitima koguo mũthenya mwana maũndũ maingĩ no ndakĩandecia ndona njuke kundu kuriku njue mweke njuga nĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ muthuri wa Watako ni atutigire atucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũhete mĩaka 40 na tũikarĩte nake na no kũrĩ magicio na mageka atĩ magathiĩ ũndũ ũcio njuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ ũguo aratũhete mwamũkĩre policy yakwa na policy ya thirikari na gũtuĩka ndakĩigua ndĩramũtwara wega njuge mwamũkĩre pole kuma kwa thirikari na kuma kũrĩ niĩ kĩũmbe njoke njugie atĩrĩrĩ nĩ tũcokerie Ngai ngatho tũtigie andũ a kũneganaga hĩndĩ ciothe guku nĩ kwega twĩna thirikari guku gũtihana Haiti na guku kĩndũ kĩmwe thirikari ihena nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ stability tarĩu korwo gũtirĩ na thirikari tũtingĩhota kumagaria mũndũ ũrĩkũ ona kana kwĩna maũndũ maingĩ matarathiĩ wega nĩ tũhoe Ngai amĩteithie na ndĩna mwĩhoko na kĩrigo atĩ no kũrĩagĩra tondũ nakĩo kiuga thutha wa nduma nĩkĩ nĩ ũtheri mũnene koguo harĩa mbere no harĩagĩrĩra njoke njuge kiugo ona niĩ nikijikirite kĩeha mũno tondu andũ tuthiaga thikũ andũ makwa mena kĩeha no rĩu ti kĩeha mena kĩo nĩ ruo na kĩeha nginya makinya kĩũria Ngai witũ athiĩte kũ ndĩmũmĩrĩrie family njugie atĩrĩrĩ Ngai ararĩ ho na nĩ aronire twĩgĩte na arĩ na hinya wa kũngiria ndanagiria koguo tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ta ũyũ tũkaririkanaga mũno nĩ thoma Biblia ndirikanaga nĩ ibuku rĩa Ndari 29 yuga maũndũ ma mahithe ti maitũ no maũndũ ma magũrĩ nĩ mai ũndũ ũtoo nĩ mũhithe ndwarĩ witũ na nĩ ngwenda wamenya kĩgĩkĩ matineka ũndũ mwega na mamenye tondũ ndĩramenya no makorwo mena networks yao matikĩte ũndũ mwe thirikari no gũkinyĩra harĩa ũrĩ no he guoko kwa Jehova gũtingĩ mũndũ gwĩka atĩa nĩ gũgũkinyĩra ũndũ ũcio nyũmĩrie family ndĩmeci gwĩcira tũcienda ciambagio na AA first accept it has happened mwĩtĩkĩre nĩ kũrahanĩkire atĩa ũguo ũndũ ũcio ũngĩ let us adjust tumenye atĩ tũtirĩ na Bethi ona tũmwendete mationa mamu wao ona mamwendete tucenjie na ithuĩ tũkĩte kũmũmereria tũmahoere Ngai ingĩrĩ ithenya rĩrĩkũ rĩu nĩgetha atuĩke mamu na baba wa mũico tuge advance because life has to go to continue. Quinta grade 4 mathomana kĩmwana gĩakwa nĩ andũ a CBC kũrĩa ng'enda tikuga atĩ ndegũthoma na gũthiĩ na mbere na kĩ mwanake wake no gũthiĩ na mbere na kĩ na mũtũrĩre makĩria mothe tũmaige mbere ya Mwathani tũmaririkane tũmahoere nĩgetha Ngai amahe kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno na ũndũ wĩna kĩeha na ũndũ naru ihota kuona ta wĩkĩirwo thũ kĩhingo kĩa rũgongo na gĩa kĩanda nginya ũkaga kũndũ ũngiumĩra no Ngai nĩũĩ niĩ ngũmũtiũko-inĩ kwa Ngai na njuge handũ ha gũblĩmaga thirikari mũtongoria wakwa reke tũmĩhore Ngai atĩa yagĩre na nĩ gũkwagĩra na ngĩrĩkia njuge no wega njuge ũndũ ũmwe tu wa thirikari kwĩna registration ĩthĩ na mbere ya nyamũ ĩno ĩtagwo SHA kana program ĩno ya SHA Social Health Authority please andũ aitũ geriai kwĩyandĩkithia tondũ andũ maigora kũreka atĩa ũrathi
ni uru muno ngithigitari utuke ndu yandikithitie and yet ni wetho ki chance ye na riu nuko gwitwega tondu angĩkorwo social health authority niyo turigataga nigetha tuge na kindu gitagwo social health insurance fund ino rigago mundu wothe okorwo ni mundu mwandike akarengwo kuringana na job group yake nigetha ni mundu uyu wa kawaida ariaga magana maigana matatu koguo tutige kuhura maundu mothe na tutige kuona maundu na negativity indi ciothe let us be positive na gukithii ukirito ndio itwega na macio manini ya murathime na muno makiria omerie family ino na tumihoere muno tu etikire uguhanike tuteire kia ngaiga muno murathime na mwike tumuhore na turatirie sha othe na masha aria meandikithitie na matandite mahana-ini ondo wathie haria kasogo tiga mandiko na kasogo ye matina ndai wakihinyirika kwa kuhe mundu wi haha otho ni wao ni uru muthigari ngekuhe muthigari baba wao akue ndangithia rimwe aigate ni athie no moka athie ahoe rutha tondu riu ucio nake no gode kwao ona ikarite haha thutha wa andu ario na authority yake ni ngumuhoetekire Sally okay geithie ndu ndagika imwe waziri wa Kiambu County na magana matirwo muno nyumba uguo kamaririria tie kumakoma. God is good and all the time, even in these circumstances, we must accept that God is good and He has done His will. The clergy, Mheshimiwa Kongo Smart, my MCA, Mama Tako, your family, habari ya leo. Mimi naitwa Salome Naina na mimi ni member wa hii familia. Nimemuita mama. He's actually my only surviving uncle from my maternal side. I am named like Beth. Beth is my first cousin. We were named after the same person. So this is this is very close to me. It is very painful, like a lot of people have said. Na kama kuna watu wako na uchungu ni sisi familia. So mimi nataka kuhakikishia kama cousin nimetumwa na His Excellency Governor wa Marangi. Yeye ndio governor wa hii county. Anajua niko hapa. Amenipatia condolences uncle, akaniambia yuko na familia na nitapatia Mheshimiwa Kongo Smart ule amesimamilia hii Kiamwangi ward, ataongea mengi na atasema na niliongea hata na ule CID anafuatilia hii kesi, niliongea na yeye na akaniambia atatupatia ripoti na atapatia governor ripoti and he will get to the bottom of what happened in those caves. So let us trust in God. Let us accept what God has done. But in terms of security, we will ensure that the right thing is done. And I'm sure Mheshimiwa will about it. Wacha mimi niongee kidogo kuhusu Beth. Vile mimi namjua Beth. Beth alikuwa mcha Mungu. Alikuwa ameenda kuomba. Na tunajiuliza maswali mingi. Tunauliza Mungu. Yaani hata nimetoka kwangu nikaenda kuomba. She was fasting and this happened. But the Bible says that God created us and He knew us even when we were in the womb. So as a family, Anne, Ruth, Eric, Milton, you, I know it is difficult and I cannot even explain because I don't know what you're feeling. But I want you to look up to God because He has a reason why this has happened. Quinta atasoma. Mheshimiwa Kongo Smart, Quinta atafanya nini? Atasoma. Lazima atasoma. Yuko Ng'enda Secondary, tuko na bursary. Mimi ni waziri wa kaunti ya Kiambu na hata mama ogigakinya handu merero please ni ndiho nigurugamira mwana ucio kinya rikie university. Ile kitu kingine nilikuwa nimetoa ya Beth. Beth sasa ile mama yake alianza kuugua. Beth alikuja hapa na andu othe ni moe arora mami wao ginya katia ginya huruka amura Wairimu
na Ann, tafadhali, hata Eric, hii nyumba ndio nyinyi mmewachiwa. Umeona baba yenu? Tafadhali, vile Mgoli alikuwa akimwambia usimwachilie, sawa sawa. Na mkitaka usaidizi, nimesema tuko hapo kama familia. Your aunties are here, they are all here, they are seated here, and we are going to support you, sawa sawa. Haya, mambo ya county sitaongea leo, because leo sisi kwa kuongea siasa, lakini ningetaka kusema kuna mchungaji wa kutoka kule Kitengela amesema, tafadhali let us support the government of the day, whatever it is going on, let us support, because that's the government that God gave us. Lakini kwa maneno ya Kiambu County, najua mheshimiwa ataongea kidogo vile gavana wa Matangi anafanya huku, tunajaribu na tunataka tu kuuliza mfanye nini, mtu support ndio tuweze kuendeleza, because God gave us this government, we must work and we must work for the people of Kiambu. Sawa sawa. So with those few remarks, Anko na watoto wako na watoto wa Muthoni, may God give you all the grace, may He give you peace that surpasses any human understanding, because nobody can ever give you that peace. And take you through. I want you to go to the verse of Psalm 121. Where do my eyes look? You look up to God, because He's the giver of heaven, He's the giver of earth, and He's going to sustain you until the very end. God bless you. Tafadhali ni hurusu MC ni mwalike. Utamwalika sawa sawa. Amuhorera rohe Maziri wa planning ungeko ndorenda gusora kamuguha mwaka na uthimana maitho ukona matita handu wogo getwo ri ungenya no ndi muone na hoto ndiwega ndio wega ni kuri kenderarikia nigetha na malizia ndiye nipatie kanisa. Sitaki kutuchelewa sababu ya maongeo mengi. Sasa nataka kuita kasi haraka wa Muthoni haraka. Kama wako karibu, ndio waimbe wimbo moja tu. Wakiimba wimbo muronyo wa angalia tigo hau alie kiugo kimwe. Wega mutabania nundu wa kuhe kanya gaka. Ngai ni mwega na hindi ciothe ona ria gukwitwo ngitwa mwega ini. Ngai ni mwega mahinda me mothe. Njitagwo Reverend Canon Julius Emeritus de muhonoku ujagio horo mwega wa thamaki wa Ngai. Ningwenda gucokia ngatho kuri athoni othe andu-ini hanyu nderwo njagie kiugo kimwe kana ciugo igiri. Nie mwanake wa my brother ahikitie mwarå wa nyina na Muthoni, koguo ngiri Muthoni muciĩ ũyũ ihĩndĩ yakwa ya mbere gũka na Gĩkũyũ ndiũĩ kana gĩa gũkũ no ta kĩo gĩa gwitũ atĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nũ atĩ nĩ mũndũ nĩkĩo twoka tũhĩte ngarĩ. It's unfortunate mũirĩtu ũyũ nĩ atũtigĩte na njĩra ĩyo atũtigĩte nayo. Nĩtũmenyerete gĩkuũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ gĩkuũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No gĩkĩ gĩtũhutĩtie kĩrĩ kĩa mwanya
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrigicĩirie. Na no hoe tũheagwo ndeto cia ma, tũtigage kũhenio. Ndiũĩ kana nĩ matũ makwa maraiguire hwaĩ atĩ mũirĩtu ũyũ atĩ yetagwo ndũ atĩ nĩ arekirwo test atĩ ndũ postmortem atĩ rauga nĩ kũgwa aragũire mahiga-inĩ, no ararĩ mũringe mũtwe. Mahiga ma gũkũ manyu kaĩ me moge atĩa ma kũrenga mũndũ? Mahiga ma gũkũ kwanyu nĩguo mahana? Gwitũ gũtirĩ mahiga ma mũthemba ũcio, na nĩ tũheagwo ndeto hĩu, tũtigage kũheagwo ndeto igarige itarĩ hĩu. Andũ menda gũteithia andũ nĩ mamekĩre ndeto cia ma. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Maragie ndeto cia ma, matigage kũhenania. Rĩu ona gũkĩhana ũrĩa kũhana, nĩ agĩthiĩte na arĩ gũthiĩ mwĩrĩ wake nĩ tũtigĩirwo. Twagĩtigĩrwo mwĩrĩ wake no mũhaka tũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire. Tũkĩhoe thirikari magĩke ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na matigatige ihiga rĩikarĩire rĩngĩ, nginya tũmenye the root cause ya gĩkuũ kĩa mwendwa witũ. Ithe wa Mũthoni, gĩa na hinya na umĩrĩria mũno, tondũ Ngai e hamwe nawe. Ona arĩa maciaranĩirwo maitũ, muwe na nguvu. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, ndekũmũtiganĩria na ndamũtiganĩirie. Fellow mourners, nĩ tũmĩrĩrie, na Ngai ararĩ kuo ira, na arĩ kuo mũthĩ, na arĩ kuo rũciũ. Nĩ Alpha na Omega. Mbarikiwe sana sana sana. Tũmũhũrĩre rũhĩ mũthuri ũcio. Tũthiĩte wega nĩ gwĩta mũndũ ũngĩ, na nĩ tũgũkuhĩhia tũgũthiĩ tũkuhĩhĩtie handũ-inĩ ha arata. Nĩ ngwenda gwĩta Dr. Wachira. Dr. Wachira, ndikane hakuhĩ. Dr. Wachira, Dr. Wachira angĩkorwo atarĩ hakuhĩ timo eha. Timo haragĩria eha. Nĩwe ũka. Ekwaria handũ harata. Kanitha, family, arata, fellow mourners, good morning. Nĩ kwenda kũrũgama haha njuge ta mũrata wa mũciĩ ũyũ na mũcũ ta mũrata wa Beth ũgarie ciugo igĩrĩ ithatũ atĩ Beth twamenyanire nake through sisters na brother yake, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno wakwa wa kũgweta nĩ atĩ rĩrĩa twamenyanire na Beth tũhanĩte arĩ twambĩte kũmenyana nake mbere ya sisters ciake na brother ciake. Mũciĩ ũyũ njũkĩte kũrepresent family yakwa, njĩtagwo ithe wa Cipo na nyina Cipo na ciana citũ. Kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kahinda karĩa twamenyana na Beth, mũciĩ ũyũ nĩ ndĩraingagĩra anytime, na no nginya ngwĩte haha atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokaga mũciĩ ũyũ, ona nyina Cipo angĩraiguire ndathiĩ kwa Beth, ona ndaranjũragia gũcoka thaa cigana, kana akanjũria kaĩ Beth ũcio atangĩũka. Na ndaingĩra kĩhingo gĩkĩ, ona ingĩrokire Beth ĩtarĩ kũrĩ ngũmwĩra nĩ ndakinya wĩkũ, agoka tũgathondeka cai tũgaikara nake haha nja. Tondũ rĩu nĩ gũthiĩ tũragũthiĩte rĩ, na nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Niĩ hakwa ona I remember hĩndĩ ĩrĩa ndahũrirwo ngĩrwo Beth nĩ agire, ndaumaga wĩra na Kiambu, na rĩrĩa ndacokire kũnyita riboti, twacokire gũcemania na ngari ya borithi harĩa mwena wa Thika Road. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda no nginya tũgwete tondũ nĩguo kũrĩ
na o hena mundu gwagwita haha mbere yakwa ni ati agikorwo hihi kwina mundu urekire ukiria arekire na atuika gutunya Beth thini wa ikaro giki no kwage hihi borithi no matuike ni meka utwiria mwana okwirura gukwirwo but what we believe ni ati muthenya umwe wa mithenya gutiri thakame ya mundu wa Ngai igekate na rugo twina rugo ona muthi uyu ni rukareherio ni Ngai ndigera kuigua ta thina kiha muno tondu Beth ara murataka muno no njire kugweta ito ndake no agwete ko ni njikirete ati kurigana na utwiria ria othe ikitwe gugatuika everything is pointing ati Beth kwaria mati kuyuraga yuragire na tutigwetigira kwaria tondu isu ta tatu wa kwaria ta family to wa kwaria no kareria Beth thaci ndakira kukira na ndakira kwaria nema koguo isu twenda uria tondu some of the agents could be here etiguo muthi mumere ati ni twina ruo na ruo twina ruo ngoro-ini citu nirukareherio na rukureherio o tukiona kana thina mundu ario uria tugio kahinde gaka tondu o guo twendu mwiri niguo twinaguo haha mwabe tutiri naguo ati mwathani etukakumikio nuko itathiraga arohuruka horo na family tumenyega tugucio no twikaga atia no turiukaga na arata no turikaga atia no turukaga na tukanyua cai na tukaria na tukekanda tukanyua sasa kayithi na mbere tweumiria asanteni tumuhure ruhe thank you kwani amerio mekuhe uhoro wa mane ucio ati he mundu wa thirikari na akacongo uroigite ati nigutindirukire akegwa ungetara haria hoyagira na haria mwiri urari atangikorwo ari murwaru mutwe ndangikorwo athiite hau ona ndungithie ona urigwo angikorwo athiite hau wekate na rimwe kwendo na thirikari ino igatuiragia maundu igatiga kwaria maundu oguo rekire tondu ona ndo mekite oguo no ko meguku yate mekuraihu meguku no go matire guku ni matumanite kwina agenti ciao no na mbica no marahura uri iriona ni mwerwo ni tuwi ni kumuraga mamuragire na Ngai ni agoka kurihiria thakame ya mundu wa Ngai nditikaga oguo ta ya nyamu ni Ngai ni agoka kurihiria na ogitubikire getumire meke uguo mekire Ngai no agekatia Ngai no agoka kurihiria he mwanake wiho utindikanite no horo uyu muno aya maruaga muno na maundu maya uyu ni muru muno uyu ni tetagira andu muno na tindikanite no horo uyu muno na ni umwe wa aria matumire nguruge we higwo tondu ni tetete muno na akandika muno na kundu kwingi muno niona andikite na ni kwenda ugeithia andu nigetha tu appreciate wira ucio urarutaga etagwo wagato monaga nyamu ciake ngumo ndaigana mwene aigana uguo no hakiri ciake no igarure thirikari muriega inyuothe family na andu aria othe tukite gucakaya wa mbere reke ituge ona kuhana atia ni kuri Ngai we muoyo na maundu maya marathi na mbere amwe aria mareko mario matura maya uria kuri andari haraihu na ndaigo guo tondu ira he mugomo twae naguo haria uria kuirwo matura ni mathukire no kaigua wathikiririo na andu ni maragwetwo nie undu mwe ngumwira andu aitu turiika tigai gutinda mukigweta thirikari no turiika gutingituika kurairwo gukoraganwo njohi ekendio ndaigo na muri moyo andu aretwo kuivana ni gwacana undu macio mothe wathikiria gwi thirikari the sovereign power belongs to the people. We must start exercising our sovereign as the people. Tutigwekio twara maitho ni moka muno uyu ni muoyo ni wakoma rucio niwe mundu ucio no ureka uguo kinya matura-ini mumenye tondu ni akuya ngicamania nawe kindu kia mbere ni gukura aciari mutige guoya ugai andu aria maragana matingituraga ithuothe. This is so painful. O ti undu wa kawaida na tucoke tuheo story ni thirikari twirwo mworio mugaikanio andu aitu no nginya tutue itua na tutue itua irumu
niĩ ndatũrĩte ndaigĩte ũguo ũhoro wa ngurunga 2020 ngĩũria thirikari ketangĩoya ngurunga ĩyo mĩmanage hĩndĩ ĩrĩa gũkũ kũrambĩrĩria gwetwo ici tokorwo acio nĩ maroreire na kũu nĩo marekire ũguo no mũthĩ no tũgũka tũheo rũgano nĩ thirikari handũ ĩrĩ kinya tũmere ona inyuĩ mũgũthire kamũtĩ na tũtigei kwendanĩria iguoya niĩ nyendaga kwarĩria mũingĩ to wa mũingĩ ũciragwo mũingĩ-inĩ andũ aitũ tũrĩ aika na andũ marĩ aika rĩ nĩ meke atĩa nĩ mũgũbanga itũra nĩ mũgwĩtĩkĩra kwa kwenderio guoya Isaac tũbanganei twĩte mũcemanio twamenya ũyũ nĩwe ũratũiya ũyũ nĩwe ũraganaga tũgathiĩ kuo tũkamũingata ira tũraingatire ũmwe harĩa na nĩ athamire ũtukũ ndiũkaga tũraiguithania ndiũ tindaga tũkĩhakana maguta njĩra ruo rũhana atĩa let us be realistic for once nĩ mũraigua ruo mũciĩ ũyũ waingĩra nduma mũciĩ ũrarĩ mũkenu na nĩ nduma ya kũreherwo tũcoke tũkire ũguo hapana bana ona Ngai ateithagia wĩteithĩtie tutige maũndũ mothe tutige gũtigagĩra Ngai tondũ rekei ndĩmwĩre kĩrĩa kĩrathũkia matũra maitũ nĩ atĩ hongo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩu ndĩrorire kĩũria kĩhũthũ mũno ũraigua ng'ombe nĩ cindano atĩ nĩ gũgĩkio mũhuko ithe tegeragio bara ithe gũtirĩ road block gũtirĩ patrol mũngiuga atĩ ona thigari ici itirakĩmũiya na ndĩrenda kwaria ũguo mehana nene arĩa thikari mehana niĩ ndiendaga kwaria hithĩte tondũ rĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũtũrakagĩra bara na ng'ombe nĩ iraiywo nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũroraga matũra na Chang'aa nĩ redio na nĩ tũramona mũgĩthiũrũka na nduthi mũkĩoya mahaki mũnjĩre nĩ marakĩrera waganu na tondũ rĩu nĩ twagĩkinya thirikari ĩyo ĩrakĩrera waganu tũtigĩtue itua ritũ twamenya nĩwe nĩ aratũgia gũkũ nĩ gũthama nĩ tũkũiguithanĩria ũguo rekei tuge gĩkuũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico na waganu ũrathiĩ na mbere ũkareku ũyũ nĩguo wa mũico tũiguithanĩriai andũ aitũ tũiguithanĩriai Ngai wa muoya mwĩke wega na rekei ndĩmwĩre ona kũhana atĩa turagiai maru mũkera Ngai nĩ thengiũ nĩthaũta waku gagatonya na twĩ hamwe mũno poleni sana. Thank you tumuhũrĩre rũhĩ mwanake ũcio nĩ ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe timu gũke haha nĩgetha twambe tũine rwĩmbo nĩgetha tũthiĩtie ũguo.